Mabire mahinga barabara na magwatia matairi ari kionereria kia marakara mao. Itora rere rituri arari totire bara otire hando bara itu ehutetio ni rami bara citu ciothe ciena maramu kana ni tiri mutheri. Kuringana na aikari ateti mahuthagira barabara eno hindi ya campaign no ndithondekagwo. Deputy President William Ruto ni okita huko maita meri na agatwirira tuguturiro bara. Ona Uhuru we mwenyewe His Excellency the President agaoka agatwirira barabara na tutiri undu turi twahota kuona no mwe. Barabara eno ya kilomita 18 ikoretwo itari o hindi ya wathani wa thirikari ithatu iria ihitukite urure aikari marauga sheigana ni sheigana. Miaka 15 pareno etwekete etomeretwo a campaign tool na gutiri undu twikagirwo oho ni mathire imwe kwa imwe nginya wa afisi ya mumbunge wao Kimende gutwara mendekithia mao megie guthondekirwo barabara ino makiuga itura riao niritigitwo na thutha hari uthii wa nambere. Iria ritirakuika macani matiratuika wira witu wa matatu nduraruteka ni undu wa bara. Ndeikanga na wira wakwa no gutwa thibirini tondu ringina ndina gicere ki ha muko ndainoka nditari mbia gicere ki haha tondu barabara ni thukire gutukari gutuguthie ko ona mwene ngari atwira tegatiri ntuire mbia cia kana tuthie na mbia cia kana. OCPD Walari uria umaho kuona gutiri na uthukangia wa indo hindi ya mururungano ni oigire aikari aya mena rutha rwa kururungana. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Muthoni wa Mukiri.